Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo ajumbe a kĩama kĩa DAP-K magomanĩte kũrugũria kĩama gĩkĩ na kwanĩrĩra mũrũgamo wao mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kĩama gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie na gũthathaũra katiba ya kĩama oho nĩkĩanĩrĩire atongoria erũ a kĩama gĩkĩ arĩa meyahũrĩte kuma kĩama gĩa Ford Kenya kĩrĩa kĩratongorio nĩ Moses Wetangula. Hereby confirms Honorable Nyinyi and Honorable Seli as party leader and National Secretary General designate. A party that was created with the view to restoring democracy in Kenya has become the face of impunity and suffocation of democratic space and ideals. So we hope that this party will sit at the table where other parties that want to form government will be sitting. Kĩama gĩkĩ kĩanĩrĩire gũkaheana mweke kũrĩ ahũranĩri iturwa ciothe guothe bũrũri-inĩ o tiga gĩturwa gĩa president kĩrĩa manĩrĩire kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. That the National Delegates Convention further resolves and authorizes the party leadership to engage with Azimio la Umoja movement. I therefore invite competitive candidates to join our party with an assurance that the best and the popular candidates shall fly our party flag without greasing the hands of any party official. Watu wa Mlima sahi wote wanarudi kwa Raila Amolo Odinga. Wote. And by the time we are voting in August, mtashangaa. Watu watashangaa wale wanafikiria ati sasa wao ndio wenye mlima. Whoever is going to be the next president, tujiulize, does he or she believe in devolution? Tuwaweza tukamwamini alee mtoto huyu, the most special child ever born in Kenya, aitwa devolution. Igongona-inĩ rĩrĩ atongoria arĩa marĩtie matongoretio nĩ Minister wa Ũgitĩri Eugene Wamalwa nĩmamenereirie ngwatanĩro ya One Kenya Alliance na makĩria mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi ĩrĩa maugĩte ndĩrĩ na mweke gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte na kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũnyitanĩra na atongoria angĩ nĩguo andũ ao matikanakorwo nja wa thirikari. Mumwambie akiendelea kusalia hapo katikati kwa oka, Musalia atafanya musalie nje ya serikali. Tuunde serikali mpya kiwa tunaongozwa na Raila Amolo Odinga. Kenya iwe moja. Gĩkĩ nĩ kĩama kũringana na amemba akĩo gĩkũnyitanĩra na atongoria angĩ arĩa marĩ na muoroto ũmwe nao wa kũrehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ na kũũkũra moko-inĩ wa atongoria arĩa maugĩte marehurĩria o hao. Ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria noguo ciama itiganĩte cia ũteti irathiĩ na mbere na gwĩbanga gũtigĩrĩra nĩ igakorwo thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkombwo mwaka ũkĩte na gĩkĩ kĩerũ kĩa DAP Kenya kĩranĩire gũikia ũritũ wakĩo thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Ngĩribotera Inooro TV de Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.